Thank you so much. God, you and yes, place Nairobi. On producer Paul, studio B. Remember you, Kauni, na mwenye wao tuwalinde mashito kutakameleka na mwenye wao tuwalinde keno na tukirana kieha na ndu ama imahiyo tondu kieha otoregwire giriaga riria kia gayano na mwenye wao anojia imahiyo no yukite muriega wira nayo nimukeneza nimuka Thank you so much. Na Evangelist Reverend Lucy Wabuji wale watamende kimine na muro maima hiyo we no horosi wakola otole kwa kumajidia kiroko tanene anti alwala bale hiyo ngurine wa gako ya kula ikaragoni ale makiyo muyo wa mai igari mabite ka prayer center ya PBB otole kwa kuira ko ya deni etuma ko no ituradi nabe kuno wa hiyo kuwe wa na mugero wa nguri tuna kihaha na twenda arutaririe mutaratara no lewe ko kuhana kumariria undu uyu wahanekire ni aje mama yo. Hi Mother Superior. You know I love you. I love you so much. I hope Mr. Mutini is not listening. Kanyara iguano ne mera na kuna jina waze. How have you been? I'm well. That's your girl in sini prire ne botera ganyu dogo. Na ne gushokia gado nyu dogo ko na rebe ni thini wa itura ria mai mahiu. Na ne gwa gushokia gado ni cia mwanya kwiga igwe kwigite moyo. Amen. No yo igite andu ayo de moyo makaiga wa gojiri moyo muthenya wa moyo. Amen. Nyu do adacia ngai. Odero wahanekire gwa kuja. As a mother, as a priest, as a human being, how was the experience? Maundu mothe mahanikaga kwa wega na tondu turi ahunjia we muhunjia kanie ni tuyu uguo na maundu mothe mahanikaga kwa wega kuri aria mari thiini wa Kristo Jesu ni kwenda gukuririkania na ndirikanie muthikiriria ati miaka 16 mihituku tondu we ni irita rimwe wanarehe irio ni irita rimwe wanarehe iratu ni irita rimwe wanoka kurora ciana iria twaturaga nacio kuria mai mahiu mari anini 16 years ago riu karia kari kanini muno ri maundu macio makahanike ni undu wa post election violence bara cia githurano kuria Nakuru enoso mwena wa Eldoret koguo nyumba iria yambiririe kana muci uria wambiririe wako uri safe haven uri giikaro gia guteithia andu aria matari na gwa guikara uhoro uyu uracokire guka ri no guthiuruka ni undu uria Ngai abangite ciana ni cianenehire karia kanini ke tu mureo mwe acio wanarora acio wanethera irio acio mwana ndi gukomba acio athikiriria kameme na tangaria kameme manarora we na big koguo thutha wa covid icio twarĩ na cukuru rĩ tũkĩona tũcenjie gũtuĩka prayer center nĩgetha onawe ũgokaga kũhoera no mũhaka ũke kũhoera Jesu nĩ ũndũ wa harĩa wendagĩrĩri na niĩ ngoragwo ngĩhoya na andũ aya makorwo makĩhoya na rĩu tũrekaga renovations nĩgetha tũkĩlaunch mweri wa kanana nĩkĩo itarakwĩrĩte gũgĩkinya hau no rĩu ũndũ ũyũ woimĩra rĩ niĩ nĩ kũmakia ndamakire tawe tondũ nĩ ithuĩ tũrĩ ahunjia nĩ tũmakaga no ũkambia kũrora atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩũru no nĩ kwenda kuga atĩrĩrĩ Reverend Ben andũ aingĩ moĩ nĩ Ngai ũramaherithia Ngai ndaherithagia andũ angĩ Ngai nĩaherithagia mehia no ndangĩkuoya ta mũndũ akwĩrĩre nĩkĩ tondũ Ngai nĩ wendo maũndũ maya mothe marahanĩka thĩ yothe to Kenya nĩ ũndũ wa moimĩrĩra ma mehia ma andũ aitũ na ithuĩ ti mũndũ ng'ania acio marakwĩrũkia acio mena mathĩna nĩ ithuĩ ithuothe moimĩrĩra ma mehia tondũ tũtũraga thĩ ya mehia nĩkĩo maũndũ makoraga andũ nĩ ibuku rĩa Ecclesiastes ĩtagwo atĩ mũhunjia yugaga maũndũ maya nĩ makoraga andũ nĩ kũrĩ maũndũ moru na maũndũ mega makoraga andũ so
one thing ngoretwo ngira ndinete maundu maya moka ri ti kumenwo tumenetwo ni Ngai ndu tukoragwo muhuro wa riwa na ngikimaka otoria ria ngimamakire no Reverend iria ndokire kwirorera kimako nyurokire mecabasi nyurokire ndarorera maithori macio ngikora thirikari na hutia mai mahiu maikarite thĩ mageciria what next tutwara ndo yako na mimi kama mimi when they build boundaries I know wakinya gukira mihaka na niĩ nĩ njũĩ Ngai andehire gũkũ hena gĩtũmi ndũraga hoyagĩra itũra rĩa mai mahiu na kuri na hujia gũkũ matũraga mahoyaga koguo ndaiguirio mũgambo wa njĩra na rĩu ũmũthĩ ndũngĩnjũria mũgambo ũrĩkũ tondũ mũgambo ũcio ndaiguire no ũiguaga kiguo mũgambo ũkĩnjĩra cheza kama wewe na niĩ ngĩkiuga gekimera ndende gũkũ tũngĩtwara ciana ici na athuri aya na atumia aya we have a home aria gũkũ mai mahiu nĩ moe koguo na ngĩgweta nĩ maramenya nĩ kũ no thirikari wa like where kimera Ngai mũkone makinya makora renovations and the beauty tondu ni gukire guthaka ona ni wonirio ni kwega makiona ni gwakinyanira ndegirio guo heane nigetha ndore kioneki giakwa what is my vision kioneki giakwa ni kuona andu makigaruruka kuhitukira hinya wa mahoya na wira wa roho mutheri ni kuona andu kuria ni maragaruruka na hinya wa mahoya tu kuria ni kwa mahoya kiu nikio kioneki giakwa why ndemera na ndirarihia andu moke maikare kuo bata ni marehere irio ri makijuria wae and you know that then na todogo jekaga niguo wekaga we don't live for ourselves I know ithu tutitoraga nyondo ithu twekeni wa mundu urio tutitoraga nyondo wa mundu urio ngikoya mathina and you know what ungitora mufutore wa gwikenia we mwene ndungikara na thayo no ungitora mutore wa gutamburukia guoko ukahe mundu kirigiro my god you know what you do kiona contagious and brings happiness say that again it is contagious and unlocks happiness from the heart na kĩndũ kĩrambararia andũ arĩa akemu mũno research yetirwo gũkĩoneka andũ arĩa akemu mũno thĩinĩ wa thĩ nĩ andũ arĩa matambũrũkagia guoko makaheana andũ arĩa akemu mũno ti arĩa me mbeca nyingĩ mũno nĩ arĩa kiumaga kũrĩ o gĩthikũngi na kiumaga atĩ tũtarĩ guongerere kaũndũ kangĩ ũri mbeca ike njĩra mbeca ike hĩndĩ ĩrĩa etirwo Jehova hĩndĩ ĩrĩa etirwo Jehova tondũ Dorcas kana Tabitha ni akua mutumia muheani furanere yatumire ariuke tiere kirite ngorofa-ini soka rĩngĩ furanere yatumire ariukio masoko taya bekoya furanere yatumire ariukio tiere nayo ngorofa tondu na Petro ndakinyite hau ari furanere yatumire Petro aringwo nĩtha nĩrĩa yanyitĩtwo nja nĩ ciana cia ndigwa atumia ndigwa ũguo ũngĩenda gũtũra wĩna gĩkeno reke hagĩe burana yaku nja ĩkenagia Ngai neana kĩrĩkana na mũndũ ũngĩ nĩgetha ihinda rĩaku rĩa kũrĩkĩrio kaũndũ-rĩ andũ nĩo makoya burana mauge aratũtumagĩra ĩno arekago ĩrĩa arĩ nayo ngoroba-inĩ ĩrĩa yatũmire Petro akene marĩtuĩkaga nĩmo ratũma tũigue wotha tondũ nĩmo makamba kuoywo mbere ti marĩa twĩ namo marĩa twĩkaga rĩu nĩmo makamba kuoywo mbere na rĩu no ũkĩimagine marĩa njĩkĩte ũrĩgoka maingĩ ngoretwo kameme-inĩ mĩaka 20 na ndwarĩ mũciare no sawa miaka 20 ndũrĩte kameme horia ndũngĩrĩraga thĩko you know but of course making mistakes tondũ tũkĩambĩrĩria ithuothe nĩtwĩkaga those mistakes na rĩrĩa andũ marĩraga Eldoret 17 years ago 16 years ago makanjigua kameme mũthenya wa ngũnjiri wa gũthaitha ũko tũteithie nĩngĩthiĩ kũ Reverend Benny-rĩ thoguo-rĩ ngũnjiri-rĩ you know ndamũkorire mũciĩ na ciana 68 ona wewe mũndũrũme ũngĩmerwo nĩ mũtumia na ciana 68 na ciaku ona ndũrĩte mũtumia ũcio abũrĩre ngũnjiri rĩngĩ ndarĩ ande mũthuri ũyũ ngũnjiri harĩ Ngai akũrathime nĩ kwa gũtengerwo ĩno ngereka ĩrute wĩra wa Ngai torĩa ĩraruta thaa ici ũguo kanini matinye andũ acio magĩũka na makũre na matũũre ũguo kuma kaũndũ kanini twĩkaga niko waiga nĩwe burana ĩrĩa Ngai aroraga nĩ ũndũ wa ũmũthĩ I love the revelation arabu-rĩ
andu makiambiriria gwika moragia atiriri wambunjirie kuheo araheo ki kana guguikara atia ino nagetha gwakwo kuria ri sini ndutite thirigio yothe yanarutwo ni mundu ungi yanekwo yimira wakwa ni kioneki na mobilization na influence ria yothe njikaga so the place is ni kundu gwa guikarwo na gwa kuheanwo kirigiriro kuri andu othe arafu kona mwito wakwa wa going beyond boundaries ukira mihaka riwona mihaka ni yakirire kuria kwina mokite mari Ithiramu kwi mokite Catholic boka PCA magoka JCM magoka PBB kutugo ti kwandu honoku utukatoria ni ngai yanjiteire na no gwa gwiteire ri tukiyetirwo tuhunjiria andu ahonoku tukiyetirwo ati tuhunjiria andu aria honoku na ariega kuria gwikande andu agogo ngona ino anie kuria nyire tondu na gutire na gwako oneraingira kurumu present ona ko kona ngira kurumu etagwo kurumu niki na NYS aya megwetera NYS mele makinyo ndagika ino he maundu maingi no ni hari umwe njuru njira ni tondu wa ciana iria ndakora ku ndakora tumwe na njokerie arimu na head teachers amai mayugatho niguo ni metikiria ciana imwe iria cukuru ona itare na uniform aria mekuria home ni mekinyire mbere yako ni metikirio amwe mathie thukuru magathome uniform imakorage me thukuru ni macokerie ngatho umundu nirarutarira na njira nene muno ni mametikiria amwe mathie cukuru ona matena na uniform na nguo cia mucii ni mekumenya uyu ni umwe wa aria mena thina hari maundu maingi njuru no ni hari undu umwe njuru we ni ukona muoyo Ritwaria Jehova Ngai rirogocwo ukona muoyo ona ndina guo wa keri ni hari na ukuiguirwo ni Ngai uyu mandiko mataragiria maundu meri matatu actually ate twakinya kuria tutikorio maundu maingi no ni hari ciugo Kristo akagweta ndokire ndi muhundu mukinyima mukihe gya kuria yoka itari kuo mukihe gya kwihu diari handu ingitonyia mutwe kiru inywe mukihe Matthew 25 verse 4 cio matatu ni uhingitie akimera atia tonyai giikaro gya kwagire riu weki yotigitie ni kwirwo atiriri my faithful servant ndigũthiĩ na ihenya tonya kwage kiega ni tondu kioneki-ini giaku ni kirakuire andu mena kieha niguo kioneki-ini giaku ndakora gukirugwo breakfast ku niguo ndakora mboga cihoire nja ndakora kuona miringiti githurirwo nja ndakora thibitari mobile ku thiini niguo it is not because of you niguo it is because of others nikaburana na nikio tukite tondu kaburana gakuri ndurenda gakorwo na kongoroba-ini urenda gakamba kuonwo thi ni Petro niguo nigetha agie miaki ya kwambata one mutumi wa burana. That's a good revelation. One mutumi wa burana tondu burana ire amukenirie haria thi onake nionire mutumi wa burana ndabati gukua na ihenya oi atore ni abati gutura tumeiki Ngai arokumio na teithia andu aya angi Reverend God ni ndanagerera maundu maritu muno ta maria wanagerera iyo homo igigakinya hau ona riu gutua matua maria thuite tondu no muhaka njikare ngiukaga andu aingi maroka kuria ni athikiriria itu ni ari urerire we moke marakuona mukiruga sabaci mureka na baitho muthe ni irarugwo ingi ni ndu akiugire sabaci ile yo bio turamaigira hema ici ciothe megutinda maikarite thi marie kuma riu kinya hwaini kwina grupu nyingi muno iroka cia gututeithia kwina mburi irathinjwo uguo nayo muthi nduka fast ni mararia nyama aya ni mekuria nyama kihunjio mutiku wa ameni hapo ndio mwagapa maria nyama kwina pilau iroka kurugwo ngima kwina na mboga na andu mainukie makuite mirigo arafu nguo ici ciothe Reverend Bento ndona woka wi mbui citurera ngima
turera ciarwo handu andu magayanio twina NYS ira ndathie mucemanio wa thirikari ni maroigire ni megutuhe NYS thigari ta 100 nagetha matuteithie thiini wa putting law and order na wandu wa JCM PPP ni maroka andu akuruga na ngitwethire guku uguo matuteithie kuruga riu wanjuria kiuria na ni ndagucokeria ati maundu maya njikite na maria marekwo ni andu aingi maworotithiria kwa Wangũnjiri ni tigwite ya ndiretea kana kwiyambararia to ni ndiragwetwo na we ni uwe ni uhetwo mweke wa gwitia ndingitikira undu mandiko maruga atiriri na korwo ni mugwitia gwitia ni undu wa mwathani akorwo ni mukuhiuria tumarinda mazoko auga tuhiurie tumarinda ugo tuhiurie tumarinda unere baba Ngai Mutungatiri kaboko tuhiurie tundu wa Jesu andiko moigaga ni tondu wa kumenyana na ucio kumenyana nao muiguaniri tha na ici kurehete guku niguo mwendi andu to wendete andu thank you muheani to waheana wakunyita icio no ngihiuria urorete ukianda mutigiaria gutire mundu ngigia na shughuli nawe na gutire mundu ngikurora murore wa gukwiriria kiundu kiu ya kwiriria wewe kiriguo njikagia ritho kariganirwo ndi nyukwa njikagia ritho niguo njikagia nyona uria undoraga ukariganirwo ni na ndi nyukwa kana kuoi na mukunjo ni kurora mukunjo ni nyona njikia ritho kariganirwo ndi nyukwa matikuraga Gonjiria okoiga thosiku akoire kwenda akigwa thumaine twende twende na mundu ngeokie we are so proud ndakena na rutakwira atiriri maundu maya mothe twikaga ri Ngai ariwandaga motives you know the Bible says ati Ngai onaga ngoro Jeremiah 32 Ngai onaga ngoro citu ni 10:17 hau uguo handu we Jeremiah ini Ngai onaga ngoro citu na akona motive ni muoroto thiini wa kaundu karia gothe njikaga na karia wikaga ri kiria kibata muno mbere ya maitho ma Ngai ri ni muoroto ugwikaga uguo nigetha ki that matters a lot riu thiini wa macio njikite tondu ucio niguo turo wakwa eliva beyond boundaries zikara makiria ya mihaka to muhaka nyonekane to muhaka ngorwo ndikuna na miaka mingi ni njikarite na thafuri 41 ngwire we tondu wina maria wikite no guthie na mbere na gwika haha hena athuri tugithie na mbere tugikarikie na andu ngwenda warie nao tondu hena andu teithitie na hena muthuri urigire ni urateithia athondekwo ni araturwo ni mbaru macio ruta macio mukandeithagia maundu macio ukandeithagia tondu Ngai ni agikurathimite na ni andathimite thafuri 41 1 to 3 twiri aya matuhete irio na twiri aria maratuma mbeca kinyanda gikeno githe matiratuma maratugura irio aiki muno wonderful thafuri 41 1 to 3 ugaga atiriri kurathimwo ri ni andu aria marumbuyagia aria mari na thina tondu hindi ya uru Ngai ni akamahatura ona magigakorwo makomete itanda-ini ciao cia ruo ri Ngai no akamahonia riu kurathimwo niwe riria ukuaga murigo wa mundu utangihota kurathimwo ni muthikiriria witu uria wothe ukuaga murigo wa mundu utangihota hindi ya uru Ngai ni akamuteithura na ni kugite mucio kumesakiririo tani akiriye ida washiko ni kugite oke muthenya wa ira ri muthenya wa ira Reverend Benire niguo ndirari guthika kana kahi gake kamuthuri yo tondu mutumia wake oka kanitha kuria na muthenya wa Sunday mokite JCM na ndamaheire rutha muthenya wa Sunday ni etikirire mwathani ritwa ria Ngai rirogocwo nikio tana uthare ranjira macene ko muhari no menya ni muthuri wa goro mathiko-ini ma murio kurahonoka andu ira ndiraunjirie kurahonokwo na ndenda kumwira mbere yaku ni mbere yaku ngimwira muthuri uyu ni aratigithiriga gwatiriri riu ni ndithiaga kwa Wangũnjiri kana ndithiaga kwa Reverend Ben riu ndoka kwanirira haha uthiage kwa Reverend Ben ona Wangũnjiri uka gwakwa you know reke ngwire makanitha ici ciothe na tondu riga gwakwa umenye ti gwaku ni kwa Ngai ti gwakwa ni kwa Ngai ni kwa Ngai guothe kanitha ici ciothe muonaga ri gutire kanitha yukiraga rucini Ngai akahura ruhi ni muona uria gukirwo ni muona gutire Ngai ndaroraga kuingita Ngai ndaroraga muhunjio wina andu aingi muhunjio wina andu aingi muhunjio uria uikaine Ngai aroraga riri the heart issue ngoro yakwa uria njiraga andu niguo kuri uria eraga andu niguo kuri na kanitha cie nyingi mundu acagura no uria thia kugura nguo ukaga ngwikire no ukarora no ngeko
ukwenda kurumirira Reverend Ben fata ni ukona Ngai no mutie tondu aingi mumwitaga na gwakinya ha uri akiengei uyu to tikiengei riu ni ritwa ria wi ya wira ine guku agusina nyoka ate ya wekata agusina nyoka nyamuihie ni orumu no gukorwo uthia kanitha ndahim no amwono kamwita kiengei tondu andu aya Ngai atwambararitie turi atangathi andu amwe ni matonaga level tu yo tangathi kamutangathi na nie ngoragwo na maguta mangi ni na mundu athire na ariganire ndere acio ruse agwetire kuna I'm too anointed maguta ma Ngai maria me iguru riakwa no maguturie makunyite we ni wi kuria makurutite ire ndwaregete hindi imwe kuhunjia angacoka na kuria ugacoka kwa Wainga ukigira evergreen ikugira kuria ona ndendaga tuhunjagie nawe ndiguaga ni ndiehunjagie nawe ni gukwenda na yuri njuraga ndoni twahunjia nawe ni gukuingata ni tene uremetwo ni kuhoya fasting ya kina kuigana gukuingata ni tene na Ngai ndangietikire tuikare uguo tondu andu aria makumaga thutha ri ningi muno matathia kanitha ngwiragira wi live dona andu aria wi nao na aria ndi nao ri karigu aya marenda aya matithia kanitha mathikagire metagwo metereire Reverend Ben tondu thaa ithano no ngikorwo na andu ngiri icio you know thaa ithano andu me kanitha-ini na ndungimoria tondu kwi itumi nyingi muno ndwiritie ngona cigiragia andu amwe mathie kanitha he muthuri wathire kanitha handu aingira uguo gukibangwo fundraising na gutiuma ukiambiriria gwitwo muthuri wake arehe mbeca ndekwendaga kana na mathina make na mona ndekwenda gutangathwo no atungatirie time we take advantage of people Ngai arotuteithia kwaga gwika uguo riria wahunjia na moka ri wa marora uguo ndugecirie ni uria wigueta ndugecirie ni uria wikwaria wega menya ni guoko kwa Ngai kindu kia maguciririe tondu gutire mundu waringaringire kwao ukimwira oke aria hunjagira ni hunjitie riu kanitha twina miaka 10 nyumo na celebrate mwaka omwe na ithu twa celebrate miaka 10 riu mugigakinyia miaka 10 ri ni gukorwo we maria ngereire ni gukorwo we na nikio kiratuma muthuri uyu uretekeria guthie kanitha uyu araturagera mutumia athie kanitha na uhoere agatigwo nyumba can you imagine riu ni uramukuhiriirie ngugiria niki ithe waciko uthie Joseph na wathie kundu kamukora Sunday agakorwo Nairobi okaga rita rimwe kana meri urikoraga etagwo urikoraga ngwe urikoraga uthie utuike faithful niguo kuri Ngai ucio urakonokire mehia-ini na gikuini can you imagine muthuri ni arakwirire uria ndakwirie story yothe na ni mukwaria nake hanini uyu na ni araturwo ni guku Reverend Ben ni araturwo ni kundu baru-ini whatever na nyonire gugitire ati ni uramwetheire milioni 3 kinya andu reke ngwire mucemere ukiria horo ucio haha tondu na nie kwaga guteithio ni mundu nacio no indo iria araheirwo ri no ikinye na ningi cingitarwo na mbia cio ganda ni milioni 100 leo kwa Sunday kanitha-ini in our initiative of compassion you are one of those people who have taught us compassion ehutagia ngoro ya Ngai yes na Ngai yako iga compassion tarugo twi nawe haha na kameme kayo ka muingi guteithia andu tutire haha ni undu wa kanitha turi haha ni undu wa udini uria mwega. The Bible says in the book of James that the true religion neno tukire gwika ni kwendaga tuhe ila wasiku mweke on behalf ya waathiriwa aiki muthenya maira I know ni aragatha strength kwa ndiye nake muthenya wa Sunday na muthuri uyu by the grace of God in the next 2 months muthuri ni agucoka gwake acoke gwake mucii ni muthuri very hard working ndio kio story ndagira wira endagia nyama endagia mukawaha uko ciake ni ciathire na mai ciothe muthuri uyu gutire kindu ahonokirie ona kimwe na tondu na kahega kanoko kana gake gakahi ena tiritu tu ni arakahurukirie muthenya wa ira na tondu ni bishop wao no ni kuria wiguaga itegwitwo bishop no we ni wende bishop karore ciye no gutuika bishop mbere yakwa ati madasubira ni mukuruta agicindanwo nake no riu wigua ngita evangelist ni tondu wa wira uria ndutaga evangelism guthi uguo nigetha uria hithe waciko tondu nikwenda mwaranirie ri no ujitikirie nyanire kuri ari othe me itura ri ndari na ingi muno ya namwe maranjira as long as ni muguka ndimere immediately after this tugukorwo na baby tops muthoni wa kirumba already agukorwo ariko
mundu gwitwo Gathemba egukorwo ku kanda iria ingi ciiraga andu uko wima Ngothi wa Thũita egukorwo guku mankata othe na riu turenda kugarura riri tukithie uguo ni tukugarura hema muigirwo wega muikare thi tondu ni turaruga mwena uria ungi inyuothe mutinde mukiria mwambia kuria riu muririkia kuria hwai turarugira andu 10,000 aindo ni ciukire nyama turarugira andu 10,000 nyama kuota na warundo nyama kuota ona tia ikumwitikia njitikia itheruo Reverend Ben andu ni mekuria na ni mukunywa na ni mugukua mutire mundu yote muke mundu na gakonia gake niguo na mutikahe andu a Nairobi tena wana kwena Shiro wa Uhuru Market oimrio Nairobi kwena Shiro wa kuga Naivasha aya ni mashambiki itu arata itu muno makiria koguo muguikara thi mutwirorere twi haria iguru tukimwariria na tugithie na mbere murie na munywe na inyuĩ mukorwo muhoreire niguo gera Ngai ni thank you up to you Reverend Torei Reverend tugie na ihinda ria kuria tondu Kristo oigire mbere ya maundu mothe andu ni mereko mambe meke atĩa marie na tondu tugũikara thĩ nĩ twĩke practice na isbune atĩrĩke rĩrĩa kũranĩrie na mũthuri ũyũ no nĩ mwĩtĩkĩrie kũruta gaka haha mwĩtĩkĩrie nĩona kũrũria TV mũkĩambĩrĩria nĩ mũhoire nĩ tũhoire mũno andu ene mukoire kinya home ni tuhoire ni mukoire ni wega Ngai ni kucia moyo umenya waku tumato wega waku tuigane amen thank you so much enda bihana uruyo wito ithe waciku renda on behalf ya wathiriwa aingĩ arĩa me haha tondũ ndĩramenya haha harĩa twahumbĩtio na njĩra ĩno nerieki renda ũtũgeithie ũcoke ũtwĩre wĩtagwo atĩa na mũthikĩrĩria wa Kameme FM mũthuri ũyũ ũraria nĩ ũmwe wa arĩa mararuzire indo ciao ciothe ciake ciothe gũtirĩ kĩndũ ahonokirie ona kĩmwe na mũthuri ũyũ nĩ ũmwe wa arĩa maruzire nginya mwana arathikirwo muthenya wa ira na on behalf ya wathiriwa aingĩ nĩtũkwenda acoke ngatho on behalf ya wathiriwa no na kĩamomĩrĩrie when it comes from a person wounded like you nĩ honagia mũno na ihenya ĩwacukũre ndo tũgeithie Mwathani agocwo Mwathani agocwo rĩngĩ amarĩtwa makwa njĩtagwo David Karanja wa Kinyanjui na niĩ nĩ ũmwe wa arĩa makorirwo nĩ ihinda iritũ hĩndĩ ĩrĩa maĩ magĩũkire rĩu ũrĩa ingiuga wa mbere nĩ ngũcokeria andũ a maĩ mahiũ ngatho nĩ tondũ nĩ matũnyitĩrĩire no magĩtũteithagia ona gwetha mĩĩrĩ na maũndũ maingĩ wa kerĩ nĩ ngũcokeria Bishop Ben nĩ tondũ ona mũthenya ũcio nake no okire mena mũhunjia wĩtwo Wangũnjiri na Wangũnjiri nake nĩ akĩheanire nginya mũciĩ na rĩu nĩkuo tũraikara ithaa rĩrĩ nĩ nguga nĩ ngatho nĩ tondũ ona ndingĩhota kwaria mũno no njuge Ngai wa muoyo wa mũrathime na mũike wega na ũrĩa ona mahutĩtio nĩ ũndũ ũyũ Ngai nĩ egũtũhe ũmĩrĩru nĩ tondũ nĩ tũmĩrĩirio ona nĩ bũrũri mũgima Ngai wa muoyo amũike wega na tie ciugo ingĩ ingĩongerera no njugire Ngai agocwo na tũmũtũrĩre nĩ tondũ niĩ ndĩ ũmwe arĩa mahonokirio ihinda-inĩ rĩu iritũ nĩ tondũ ndekorire handũ itarĩ ndeciria no ngorwo ho no nĩ njuge nĩ Mwathani watũhonokirie nĩ tondũ ndekorire gatingĩ igũrũ ka maĩ na nĩ gakoragwo kene ihinda iritũ tondũ nĩ kainainagio nĩ mĩtĩ na nĩ ndahoire Ngai ndĩrĩ o hau na Ngai agĩkĩigua na nĩkĩo ihinda-inĩ rĩrĩ twaranĩria na inyuĩ nĩ tondũ maũndũ marĩ maritũ reke njuge nĩ Ngai wahũthĩrire gatingĩ kau nĩgetha ndĩmumbũrage na nĩgetha heanage ũgoci wake haleluya nĩ tondũ reke njuge mahinda marĩa ndĩrakoretwo ndĩ gũkũ maĩ mahiũ mĩaka ta 15 mutumia wakwa nĩ arathiaga kanitha nĩ athiaga kwa Wangũnjiri ona ciana ciakwa ciothe no niĩ ndiĩ ndahota gũthiĩ
nĩ ũndũ wa kwĩnyitĩra maũndũ mathi no nĩ ndĩronia maũndũ mothe nĩ magũthira na ndĩrona kaba gũtũũrĩra mwathani agocwo andũ a Maĩ Mahiũ kĩrĩa ingĩmwĩra mũndũ wothe no aigue akĩhutio nĩ ũndũ ũyũ wa mwathani na akorwo tũgĩkorwo twĩ hamwe na mũndũ tukegaĩra muoyo wa igũrũ. Amen. Thank you so much. Mũndũ gwĩtwo Iga wa Ciikũ nĩ ndamenya mũirĩtu nĩ acokire ndanahota gũthiĩ ũmũthĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũrarĩ namo ira rĩu twĩ gũkũ ona twĩ haha kambĩ andũ arĩa tũrarutagĩra wĩra ithuothe ona bamĩrĩ ngwĩciria nĩho ona nĩho tũraire tondũ nĩ tũrakĩrĩ na andũ a mũciĩ tũtinahota gũthiĩ kũrĩa tũhetwo nĩ Bishop wa Ngũnjiri nĩkĩo tũraire gũkũ na tondũ mahinda maya nĩ makĩhanĩka ũguo na andũ nĩ makayagĩra thirikari yao kameme kau ka mũingĩ nĩ mũgambo wanyu we wita ũmwe wa arĩa mahutĩtio nĩ harĩ ũteithio mwamũkĩrĩte mũnini kuma kũrĩ thirikari he ikaya ũngĩenda gũikĩria thirikari tondũ wona mweke? Niĩ nĩ ũrĩa ingiuga nĩ thirikari nĩ twaiguire iga anene arĩa mokĩte nĩ maigĩte nĩ megũtũteithia na no matwethere handũ hihi matwakĩre na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mĩtũrĩre itũ. Kĩrĩa ingiuga no hoe ũndũ ũcio angĩkorwo nĩ ũkũhanĩka mateng'ateng'erie nĩgetha tũhote gũkorwo mũndũ agĩcokereria mĩhang'o-inĩ yake ahote gwĩteithia bamĩrĩ ahote gwĩka maũndũ make ũguo nĩgetha ona ngoro citũ igacĩre. Kĩoguo no hoe thirikari ĩtũteithĩrĩrie harĩa ĩngĩhota na ĩgĩtũteithĩrĩrie na ihenya nĩgetha ona kũrĩa tũkĩhetwo nĩ Bishop wa Ngũnjiri tondũ nake akĩrona maũndũ make angĩkorwo akĩenda gwĩkĩra kuo tuge nĩ Ngai ũrakĩmũhutirie maũndũ make ona nĩ marũgamĩte. Amen. Thank you so much. Ũcio nĩ ũmwe wa arĩa mahutirio tũkĩnengera ta 10 ũguo nĩgetha tabarĩra ya ũkakĩnengereria canjamũka nĩ ingĩenda tu kũnengera andũ aigana ũna mwĩnjĩtĩkĩrie nĩguo no ndakũnengera ũkageithania ũkauga rĩtwa rĩaku na ũgatũma ndũmĩrĩri ya wendi mwega kũrĩ andũ arĩa mahutirio nĩguo na githĩ tiguo twambie na macambĩki maya ma Kameme maumire o kũraihu moka kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ Team Kameme FM gwĩtagwo atĩa? Ndĩragwo Shirwa Naivas kubwa kana Shirwa kubwa sis wĩte mwena wa Naivasha tũka gũkũ Maĩ Mahiũ wĩra andũ a Maĩ Mahiũ Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ mũikare mwendete Ngai na nĩ agũikara hamwe na inyuĩ Ngai amũrathime. Ũnaigua ũũ nĩ ahika ona tũrere hai kama kazi tagosirwa Uhuru Market tũka gũcera andũ aya no aini aitũ na tũkũmomereria tũmere Ngai arĩ o hamwe na Ngai ndamatiganĩirie magĩe na thayũ. Thank you so much. Wewe wĩtagwo atĩa? Ndĩtagwo Lucy wa Ngarĩ wa Nyakĩo ngĩte itũũra rĩa Naroko ndaigua ndahutio nĩ wendo mũingĩ ndaiga ndehere andũ a Maĩ Mahiũ nguo na nĩ ndĩcirehire Ngai amomĩrĩrie nĩ tondũ andũ acio mararĩ na nguo nyingĩ mawardrobe-inĩ ciao no nĩ tondũ wa kwenda kwa Ngai matirĩ na nguo ta ici. Koguo nĩ ndĩrahoya mũndũ ũngĩkorwo na nguo igĩrĩ tu ateithie andũ acio ũndũ ũcio niĩ nĩ ũrahutirie na ndĩraigua ndĩna mũrigo wa gũkinya thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na nĩkĩo njũkĩte gĩikaro gĩkĩ. Asante sana mũthuri Ngai. Mwega inyuothe niĩ njĩtagwo Timothy Macharia nĩ harĩa rũgongo kĩrĩma kĩrĩa na nĩ twahutirwo nĩ andũ a itũũra ritũ atatũ mũtumia na ciana igĩrĩ na twamathikire mũthenya wa Thursday rĩu ngĩmũhoya Ngai amũrathime na ũguo mũtũrĩte ũguo ona inyuĩ ũguo mũtũnyitĩrĩire mũthiĩ na mbere ũguo na Ngai amũrathime na atũre amwanamĩirie mĩaka yothe. Asante. Reke maitũ aya tũkĩagũkaga maitũ kũretigĩra Jesũ nĩ mũrĩithi Ng'ombe ciake tũngĩthiũka wega ma na ũkĩgege we mũtũrie wĩtagwo atĩa? Ndĩtagwo Elizabeth Nyambura Jesũ nĩ mwathi wa mũhonokia. We wĩ mũikari wa gũkũ? Ndĩ mũikari wa gũkũ na kanitha ũthiaga kũ? ya kanitha wĩtagwo Fountain. Maitũ we ndũmĩrĩri yaku ĩrĩa ũngĩhe andũ arĩa marahutirio we nĩwahutirio? Aca ndiahutirio no njugire Ngai ũrĩa ũhonanagia ahonie andũ acio na momĩrĩrie tondũ Ngai nowe ũngĩhota kũhonia nguraro. Ngai amekĩre hinya na mende Ngai nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nokĩo kĩrĩ na mũico. Tũrai kwa Ngai ona inyuĩ mũtetĩkĩtie mũmenye nĩ kamweke Nĩ karendio tarĩ ona ũnyitĩte
Ndumagiria kanene. Ayo kama hiki. Wendete huku. Au tokire tukihana tutoe igoja riu tutimenyaga haria turugamirire Ene broth na mwene broth rĩngĩ ndahutirie riu ni habataire ona mũkombori ũcio arora wakomborete nyũmba ĩyo. Wow, ucio nĩ ũtũmo wa mwega. Wow, thank you very much. Wa Bishop wa Mwere Kiarie. Ni muhimu no. Amen. Ngane pole kuria sema hukirio na ndio maria itora rito ngai ahonie nguraro ciao no gwo thirikari iroigire ni ikumateithia ikahikira mateithie ngai amurathime. Wow, asante sana. Heso nguoneta maiti nduthine muno nikiki witagwo atia? Roda Njeri. Wewe mwikali wako niki wikaga wendagia tunagu amwendagiria nyeni maitu we ungenda gukinya ndume no amakire ni uhoro uyu inyui abamiri yanyu murakwirirwo ni ana haria ndumiriri yaku kuri aria angi mahutitio ungimera na magiä na thayå rä u må ndå wä na tå nagu ngå rä re wa ngånji rå rä tå nagu wiguire he må tu å roka marä å rendagia ire wamenya nä morä rä a namo othe marainũka na mũndũ irio gũtirĩ mũndũ tarainũka na kĩ na mũtu nĩguo take tũgeithio nĩ mani ũyũ wĩra wĩtagwo atĩa we wĩtagwo atĩa Samuel Wachira Gatunu itũra rĩrĩa maĩ mahiũ Amen. Imono. Bado no nĩ ũgũka kana thaa ici tũrĩkanie nawe ũkĩreka tondũ tũrĩkie biacara wewe wĩtagwo atĩa na mheshimiwa Jane nĩ aroka wewe wĩtagwo atĩa Muthoni nĩkĩ wĩkaga gũkũ no ahikire urenda nĩkĩ urenda kama gũthoma tondũ rĩu mũtumia mũthomu ndangĩhika ũtarĩ mũthomu ndangĩhika kwenda ũkũnĩ ũyũ tũrĩkanie atetomũnenge we ũngĩenda gũkinya ndũmĩrĩri mahutirie asante reke njuke haha hanini wewe tagaithia andũ aya mamenye nĩ we mũrega andũ a maĩ mahiũ njĩtagwo Eric Bakita wa Naivasha na gwitũ nĩ kũrĩa Kenton gũkũ nĩ no gwitũ gũkũ nĩkuo
turereirwo turi anini Yes. kuria tugicoka twakora kora tugithi tukigorerwo kuria na andu amwe mahiũ nĩ ngũmũria ati Ngai arĩ oho na acio matigarĩte Ngai nĩ kanya mahete ũrĩa ũtaretĩkĩtie mwathani amwĩtĩkie na amenye Ngai ekuo nena hinya na onacio marapire rĩ ti atĩ matiramwĩtĩkĩtie nĩ maramwĩtĩkĩtie no arenda kuonania hinya wake. Thank you so much. Hey, muthuri awe na andu bagarabia. Oh, ndio. Wewe itawaje baba? Mimi ndio Sakuba ole abu. Gogo makoe Sakuba ole abu. Ole abu. Na nema we Sakuba. Asante. Mzima. Nyine ni yangu kwa yake. Yes. Bana hakuna kwao. Mwalimu wetu wake na hebu kula kiapo. Kula masto. Yes. Ndio tunamdilia kuona lingi. Dada akafinya na wagonji. No kana wagonji. Wagonji na kitu mwende kama. Na tunyiteire twana. Na unihere na mtu ayana baadhi ya kule munio. Akahe doma. Na ndio mwende. Yes. Andi muhonoku Mfafari Kenya Assemblies of God. Kenya Assemblies of God. Ugenda gukinyia rumiriri kukurendo aria aitu mahuti. Ningiuga tondu nikunya rĩngĩ mũno kũrĩa mũnio mahutĩtio na mũtumia witũ wa Ngũnjiri mareheire nguo na mareheire ũteithio na rĩu nawe nĩ woka. Yes. Irio ti Ngai. Nĩ Ngai. Mwathani amũrathimage mũno. Amen. Ona arĩa na tarĩu he ti Ngai onere ũkũriage na matikanaheka nĩguo tũgũthiĩ tũkĩhoyaga Ngai na arĩa makĩnyitĩtwo rĩ thĩna ũyũ rĩ Ngai athiĩ akĩmeka wega. Amen. Ũcio ũndũ ũngĩ tũngiuga ona wakĩona mathĩna marĩa mokĩte maĩ mahiũ rĩ tũtingĩhota kũmatambũra na tuge mokĩte no tondũ Ngai Amen. Haya, niliamenya mũndũ wĩtwo Ngai ona ndiramũmenya. Mheshimiwa Jane Kihara mũmbunge wa Naivasha constituency nĩndamenya enja na nĩnjũĩ akinya nĩtũkwaranĩria nake. Ĩno wĩthi kũmenyaga ũyũ nĩwe mũtumia wa twarĩ nake Sunday ena mboco kanitha nĩ marĩagereire ũracanũrire nginya gacui na ũmũthĩ ũkĩrĩ mwerũ. Ndĩrenda ũgeithie andũ nyina wa cukuru no mere ũrĩa ũraigua rĩu kuma Ngai anjia gũgũteithia kũnyitĩrĩrwo nĩ andũ. Mũrega ĩtũrĩega Mwathani agocwo ndĩ mũhonoku Kristo nĩ amenyereire ngoro yakwa no njokie ngatho tondũ kuma ndatokorwo nĩ ũgwati wa gũtwarwo nĩ maĩ Jehova nĩ andathimĩte nĩ nyonete guoko kwa Ngai tondũ Ngai ageragĩra kũrĩ andũ na nĩ andũmĩire andũ na ngona guoko kwa Ngai koguo no njokie ngatho nĩ tũteithĩtio nĩ pastor ũyũ ũrona haha Pastor Ben na tũteithĩtie mũno Pastor Reverend Mamu wa Ngũnjiri nake na tũteithĩtie mũno koguo gĩgũcokeria Ngai ngatho tũteithĩtio nĩ andũ aingĩ mũno nginya thirikari andũ a media nĩtuge nĩrete guoko kwa Ngai nginya andũ arĩa thikũ ciao no magere tũteithĩrĩria na thirikari gĩgũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ ndatuonia mũtino rĩ nĩtwagĩtwo tũngĩambia ha tondũ tũtũ tũtarĩ nginya mũciĩ na tũgĩte mwana rĩu twagĩrĩirwo tũngĩambĩrĩria ha tũtirĩ wĩra tũtirĩ mũciĩ tũtirĩ stoko ona kĩndũ tũngĩambĩrĩria ona ha no nĩnyonete guoko kwa Ngai Ngai nĩ ahonetie ngoro citũ nĩ tondũ nĩtuge ona acio matũteithĩtie rĩ no guoko kwa Ngai tondũ nĩkuo kũmahutĩtie magatuĩka gũtũteithia na Ngai tũmũrathime. Thank you so much. Twende twĩtĩkĩre tuna wendo mũnene twambe tũcoke studio B twambe tũigue